Yes, gather shema nya mwiroreri wa Castro Media, Ikoyo Flavor Media, Murori TV, Janet TV na Kiambu News. Tumucokerie ngatho ni nyumuthigana mbere kwirorera tabarira ici citu. Nie ndimuhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe, tugakuhoya subscribe na uhinye notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera. Nie Getoti Mo Castro na muthenya wa muthi tucerete guku kanitha-ini wa Born Again kuria tucereire mutungatiri na tukorona tukiaraniria nake tugie na giikaro tondu he maundu maingi muno makoretwo magithi na mbere iriga-ini tuga tukorwo tukiaraniria na mwiroreri ni njui ni ufuatagirira tabarira ici ciothe iria twikaga na mutungatiri Prophet Maina wa OTC na riu thikũ ici no ni wa OTC na Rwai na bypass ya Rwai tumunyite ogeni tukorwo tukiaraniria tukwaria maundu maingi muno na mamwe ma macio ni turonire muthenya wa Sunday kanitha makihoya kanitha makitiriria kanitha maguta ringi magutwira ni gitumi ni agutwira tondu nituokete guku tukihingura kanitha ni agutwerethera gitumi kiu taringi mundu utowe akorwo agitauko wega. Karibu sana Prophet. Thank you muno. Idea mwiroreri arafu twire ukoretwo hana atia Ana kwali arorete ha. Nero ya Ndero riri yagwa Prophet ya. Igire ku amiga ku. Yaha. Na ni ndame gweta nginya kuria kwa YouTube ya Reverend Maina wa OTC. Umuthi nogete. Muno. Atikomya microphone cina go. He andu moragia ici ni ndui cikoragwo ci ha cikoragwo ci microphone by the way na noraigwa TV icio ciothe turagweta. Neguo. Yes. Thank you muno mwiroreri witu. Njuge ndamba gukugethia na ngethi cia ndo mwathani. Njuge Ngai wa moyo ro murathima na mwike wega ni tondu wa wendo uria mutwendete naguo. Na guku nikuo tuturaga tutarageria bypass ya Rwai stage etagwo Samata kanitha turakire kanitha riu tiguo wi ha thutha witu na ni urakiwona na nitukenete ni tondu wa andu aria othe majoinite kanitha uyu ni turakenera Ngai na tukamwambararia muno na maundu maria Ngai ekite ni manene. Andu ni majoinite kanitha wega piu na ndiamenya kwina andu aingi muno mahaririirie guka kigongona-ini giki na nie ndiaiga ati guka ni tondu wa acirika kuingiha kana ki kuingiha gwa acirika ni wendi wa Ngai na ni Ngai utumaga mundu maundu mau mekike. Nie ni ndirenda andu moke mabe maringiro ciama mabe mahonio mabe magie thayu maundu macenjie tondu ni njui ati haria turahingurire kigongona giki miaka itatu ikiuga ni guthira. Andu aria megukorwo mehakuhi na kigongona giki nie ni njui ni makaga gwatanagia karugano. Ni njui kwi muthenya mugoka haha mumahonji haha mumorie ihinda riu mukoretwo kanitha-ini muonete atia na ni makatha ciama cia Ngai na maundu manene muno. Koguo we wina kutari uramenya kwina kigongona kana thibitari ya Roho Mutheru iranina mathina irahonania mirimu iracenjia muturire riu muthenya onete tondu muthenya wa kuona andu guku testimony iria nyamukirite ni nyingi muno na cia bata muno. Nie kinya ndacoka kumenya muthenya wa kuhingura kanitha tiga muthenya uria wari wa mbere uyu ngi ndirahingurire kwari na mundu utaiguaga na enyitanithire na kigongona matu makihinguka umuthe niguo egukite kuhe uhoro ucio na undu ucio wamakia muno. Koguo ria wigua ngikwira kigongona giki kina hinya na mundu ucio na ni agoka Sunday turikanire ni agoka Sunday. Koguo ni makamona page-ini yakwa na andu ao ni makenete muno na magacokia ngatho tondu ni anjiroragira no agakorwo ndaiguaga we araiguira na kuria thiini mundu muhinge matu biu no ni ati anjirire ndamenyire gwathire ahingukire matu o rimwe na makenja kuigua na makeigua kinya umuthe no maiguaga. Ko kinya family yo andu acio ni kenete muno aigua gikwira kigongona kina hinya no hotu wa gukuhonia we bata ni gwitikia ono emuginjiriro mwana wake na thina wa kuigua na ucio nake ni kurutite testimony ndamwira nawe murehe Sunday. Koguo ri mirimu yaku ndukameiga na kuu na kigongona-ini riu guku niko twitaga bypass ni kanitha wa Ngai kanitha mwega biu umite Kamakis ugiuka na Rwai ugikuruka na Torai kuruka na Kagundo Road ukuga igo stage etagwo Samata waigo Samata no kuingira
umite na Kagundo Road, umite na mwena uria wa kiria wa Samata Warwai Kagundo Road na kuo Njiro uguka bypass oe ngari cia gukana Thika Road ni stage imwe kana igire uge igo stage etagwo Samata riu ni ndikire mundu mukenu muno na ngaigua ngoro yakwa wega muno na gwiciria hare mwena uria no ni tukwaria cio thutha-ini ukwendaga njuge the kwendaga umageithie nitamugeithia ni reke ngwire umenye ndaingirire mahoya guku ira rucini ndatinda mahoya ndie ndirauma ona ndie ndirare kindu ndarara mahoya ndie ndirahinga ritho na riu ndatinda ningi guku wethaitha Ngai na rucio bado noga ngoro ku rucio rucini umuthi ni tukona kesa ya mahoya koguo ri ndikirio munogu no Ngai witu ni mwega utungato ni getho kinyanire no kinyo gakorwo wi mahoya-ini nake Ngai witu agakurathima amen riu undore ingiuga ri tiga uria unginjuria ri no nyambire njire andu aya niturikanire nao na we turikanire nawe na Ngai ati nituragura generator niturariha sound ira twanengerirwo na tukiro o mweri turirihaga 100,000 ona korwo ari mukunengere 100,000 we ungienda gutuika partners andu 100 rimwe ukahe 1,000 nie ndahota kuriha milioni cigana tondu twarihire 500,000 na tondu ni njui ni munyendete ni njui ni mukunyitirira irihike na tondu nie ndi mundu waragia ma ndiragite 70 irarutitwo cia generator na nie njaragia ma ndihenanagia nie ni nguriirwo generator na generator gusangitwo pia ni mundu uhutitio ni Ngai na Ngai arathime muthuri ucio nie ndiye ngamuheki basande ndenda tukahoya tumiigirire guoko tondu muthuri ucio nie ona ndiye ndamwona muthuri ucio ni atugurire ite cia milioni ino imwe Ngai amurathime ona gutia utungata uria ngoragwo naguo thiini wakwa na muthuri ucio atugurira iti mundu atakwirite gwetu tutienda kugweta andu na riria araiguire twina thina wa generator atugurire generator aramiriha ariha karori karia gaguka kumekuitie uguo na karia gakuruta na haria ekuigo na niyo iria hi hare mwena uria atugurira generator je muthuri ucio na family yake na mutumia wake haria mari Ngai amarathime amen nie ni njuona gikeno kiria igakorwo guku Sunday andu ni magakena muno tondu ni turagiagwo ni generator muno nie muthuri ucio ndie ndamuona na nikio Ngai aigire kigongona giki niwe ugwithurira andu aria megugiaka riu we ukuthuraga hau uragia ciathire ciikurukire ucio ri tutire tuonana athurirwo ni Ngai ite ici tuikarire aundia cia milioni ino imwe riu owe noe wagura generator wika na ari handu othe agu connect na kila kitu maundu mothe matiga ya ruruma na yakana koguo ri we ore maguri na wina hinya ri ku mundu ungi uhaririirio gwika undu ucio we utarenda nawe uraga gwika ni tondu wa kwaga ri Ngai ndangigutwira cira ni tondu wa kwaga na riu ri kaima andu mendaga wira ungi uriku aikorwo generator ona tutina metia makiria mweri na nionekana koguo kigongona gikiri kwina andu aingi muno mahaririirio ni Ngai ndiye ukire hau na yekiro riu ndikimwe ndamwona ndikiuga ati tiajiga mwathani arogoco no ni ati ihoya ria ngumuhoera umuthi to ni nguthie kesa ni ngumba kuhoya ihoya ria thiri-ini no Sunday tukahoera muthuri ucio o hari ari generator tumiigiriria moko ni undu wa gikeno tondu ucio ni umwe muthure wa gwaka kigongona koguo nawe ri ndugaturekererie ni harakiri na 70
iria tũraiga tũcange cia generator rĩu no akiona niĩ ndingĩra andũ atĩ tũgũre generator kana kĩ kana kĩ tũrĩhe kana mũndũ ũmwe wagũra aca niĩ wĩra ũcio ndikaruta generator twagũrĩrwo nĩ mũndũ ũyũ ũmwe Ngai tu amũrathime na mwĩke ona tũngĩrĩkĩria cuĩyo hau Ngai tu amũrathime na mwĩke maũndũ Ngai na kĩrĩa gĩtũnyitanithĩtie ma tirĩtwa nĩ kiugo kĩa Ngai akenda atĩ ona kwagĩa mbara ona twahũrwo ona tũmeno kũrĩ andũ monaga nĩ tugaga wega kũrĩ andũ monaga nĩ tũhoyagĩra bũrũri koguo njuge Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke maũndũ mega rĩu mwĩtĩkĩre sound inoyo tuthii ũguo kahora kahora o mweri tũkarĩha 100 na nĩ ngũkena koguo rĩu rĩ we kwenda gũtuĩka partner twĩna ngurubu no kũnjĩra gũikia hau na Ngai nĩ egũkũrathima namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ũngĩenda gũtuĩka partner hũrĩra namba ĩyo na WhatsApp nĩ ngũgwĩkĩra hau we ũngĩhota gũtũne 1,500 o mweri 5,000 o mweri ona tũngĩhota kũrĩha na ihenya rĩ nĩkĩo gĩkeno gitũ tondũ warora gũkũ thĩ nĩ ũrona kinya twĩna wĩra mũingĩ mũno tũtigĩtie wa gwĩkĩra kaburu na ndũ na maũndũ maingĩ ndiũĩ nĩ atĩa Ngai nĩ akũrehe maũndũ macio mothe Ngai ũcio wambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ endia kwĩrĩragia mũgambo nĩ ndakwĩria kũrĩa arata akwa matagagĩaga kũrĩa arata matagaga gĩkĩ nonire kinya mũthenya wa kũhingũra kũrĩa arata akwa moka makaiga atĩ matũma 20 na ndatumĩte tondũ nĩ mũgirie mwaka mũrata mũndũ wĩna mbia mũndũ wananyitĩrĩra mũndũ wanaruta ngiri ciaku 50 mũkarũgama nake igongona rĩake mũndũ wanaruta ngiri ciake 30 ũkarũgama nake no Ngai ndanamwĩtĩkĩria ndeithie kwa kĩgongona gĩkĩragwo nĩ andũ arĩa tũtoĩ andũ arĩa mekũnene andũ arĩa mũndũ ũraigua nĩ akuithio mũrigo tondũ niĩ nĩ njũĩ kwĩna ũndũ Ngai arenda kũgaithĩria andũ mũthuri ũcio Ngai nĩ ekũmũgaithĩria maũndũ manene amwe na arĩa angĩ magũrĩte itĩ ici magateithania makagũra mahiga maya tũgeka kaũndũ o gothe niĩ nĩ njũĩ ndĩna ma atĩ Ngai harĩ ũndũ ekũmwĩkĩra na mũtikagĩe na nganja ndũkagĩe na njika Ngai ũrĩa ndĩramũhoera niĩ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ona kĩgongona nĩ tũrakĩhingũrire nĩ tũrakĩonire mũthenya wa Sunday mũgĩthiũrũrũka mũgĩitagĩrĩria kĩgongona maguta tarĩngĩ andũ makeyũria hĩ githĩ tũtiagĩkire igongona rĩa kũhingũra hau ũngĩtwĩra atĩa niĩ njuge nĩ Ngai ũranjarĩirie tondũ rĩrĩa niĩ Ngai aranjarĩirie rĩ aranjĩra ũhoro wa kĩgongona bado ndĩkĩhoere na ndĩkĩhingũre rĩngĩ na ti kuga atĩ ũrĩa wahingũraga nĩ ahingũrire ũru arĩ sawa no ndamenyire atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maingĩrĩte mbere na makahingũra koguo kũrĩ andũ mathiũrũrũkĩte wĩra wao warĩ wa kuoha makĩgwetaga ciugo ngwĩciria ona ũkĩoya harĩa nĩ wonire kwĩ andũ maregeire thĩinĩ na tũraiga andũ maume nja nĩgetha tũhingũre andũ othe me nja nĩ wona kũrĩ ndungata ciakĩregeire thĩinĩ nĩ meragwo maume makarega rĩu kũrĩ andũ mokĩte ningĩ rĩu nĩ gũkĩona andũ amwe makĩagĩrĩirwo gũkorwo kuo matiarĩ kuo rĩu harĩa marĩ wĩra wao rĩ nĩ kũgeka rĩu Ngai agĩkĩgoro nĩ aranjarĩria mũno Sunday yabuatĩte tũkĩgeria gũthoma ũkaigua nĩ kũmũ rĩngĩ nĩ kũmũ kinya rĩrĩa Ngai aranjĩrire hingũre kĩgongona kĩu rĩngĩ no Bishop Mũrĩu nĩ ahingũrire kĩgongona wega no harĩ na thũ icio nĩ cia kĩroho ndũngĩmenya icio nĩ cia kĩroho rĩu rĩ mũndũ aroka kuohithia kĩgongona kĩa mũgambo wa Ngai no matingĩhota tondũ Ngai nĩ arakĩaririe ningĩ rĩu kuoha kĩgongona rĩ ti kĩgongona maroha nĩ kũgeria Reverend Maina akinya hau atĩa angĩthira atĩa ona tũrĩrũgamaga atĩa ithuĩ twĩna kanitha ihana no niĩ ti ni wa mbere gwaka cianako tie kũnjiguĩra ũiru ona angĩ matindire harĩa kamũtĩ-inĩ karĩa makĩaria na matiaingĩrire tondũ Ngai ndetĩkĩria atungatĩri acio maingĩre thĩinĩ ona angĩ no amũhĩrĩga ũyũmĩtwo na ona ũngĩrora video iria woyaga ũrore thĩinĩ ũnjĩre kwarĩ na igana mona koguo rĩ kwarĩ na ara ningĩ nĩ maririe mũno atĩrĩ
nĩ ndamahuthia mũno nĩ tondũ ndanengera mũndũ ũtarĩ kĩremba ahingũre kani na ni ndiendaga kũhingũrĩrwo nĩ mũkũrimũ tondũ manja ũcio ũroka kũhingũra rĩ nĩ arĩa ngũrĩra ihiga rĩmwe we ũrendaga ngwĩte rĩ ũrĩ wangũrĩra ona mĩcumarĩ kuota ĩtakĩrĩtie igana ndũrĩ wagũra ti atĩ ndũĩ nĩ njakaga no gũtirĩ hĩndĩ we ũngĩeterera atĩ ndaka ngagwĩta we oka gakũnengere mathabahu yothe gakũhe kĩgongona na we rĩrĩa ũraka gwaku rĩ nĩ ũranjĩta no niĩ rĩrĩa ndĩrakũbatara gwakwa ndũroka ũreta niĩ thiĩ ngarama njĩkĩre ngunia ndware ndũmĩrĩri thiũrũrũke twetereire rĩrĩa Ngai akandĩha we ũke we ndatarĩ no ũndũ ũrĩa Ngai andĩha naguo koguo rĩ we wendaga kũhingũra mũkũrinũ rĩ akagĩa kũhingũre gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩa mũgambo na nĩ Reverend Maina wa OTC wauga ũthi wake gĩaku na arĩa marathiũrũrũka ũguo makĩaragia na kũu rĩ tũmaũndũ no tũraigua ti atĩ tũtiramenya na nĩkĩo ũrona rĩu twambĩte kũhorera tondũ rĩu nginya we maũndũ nĩ maingĩ thikũ icio no ũthiĩ handũ heo irio ũrege maũndũ marĩa mekũreke magũbangĩre nginya gũkwambatia tungatĩrĩra mekuo na angĩ rĩu mũndũ aroka akona rĩu we njĩra ĩrĩa tũngĩkũgũtha nayo rĩ nĩ kwaga gũkũhe gĩtĩo tondũ nginya gũkũ mũkũrinũ ũngĩakĩnengerwo maikoroboni ainithie tondũ nĩ ainithagia wega akĩrega coke ũke ngũnengere harĩa atĩ na nĩ arũgamĩte hau haini makĩina aini akĩrĩ thĩinĩ nĩ ngũthiĩ ndore hau akĩrega thiũrore ona tũragĩcemanĩtie nake ũguo twagĩthiĩ ndĩramũrora ũguo aranjũria kaĩ hĩtĩtie nĩ aramenyaga nĩ ahĩtĩtie no reke ngwĩre ma niĩ Ngai wakwa andeithie ma niĩ ndikanagĩe ngoro ya ũiru na mũndũ ona wega ngakenerera wara thimo ngakenerera karaguona wega ngakenerera ndokuona mbara ũcio ũngĩona wega ngakenerera no gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuga atĩ ndenyitire na kĩgongona ndĩratũma na ndũnatũma ũrahenanĩria kwa Ngai Ngai egũkũnina ũrahenanĩria kwa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa mũgambo ũroka kũhenania na gũtirĩ mũndũ oigĩte atĩrĩrĩ gũtiarĩ harambĩ tũtiarĩ na harambĩ atĩ nĩkĩo ũrakĩhithahitha ona korwo harutire igana rĩmwe kana 50 rĩ ĩyo nĩyo Ngai endaga wenyitithanie na rĩu kũrĩ arata akwa mateithio kĩrathimo na nĩ kũrĩ arata akwa mamũkĩrire kĩrathi ĩyo kanitha reke ngwĩre ĩtũmĩte kinya ciama icio ciama ngoragwo 4 ciama icio anyita 4 cia tungatĩ ĩno kanitha yatũmire kinya ndunyo ciama icio ciama cigana ũna ũgakora gĩkĩ tikĩo gĩkĩ na gĩkĩ tikĩo gĩkĩ ũkarigwo gĩkĩ nĩ kĩa ndunyire gĩkĩ nakĩo nĩ kĩa ndunya andũ othe nĩ tũmahete mbia ũyũ nĩ andunya ũgakora aya nĩ mandunya kinya ngona tarĩ kũrĩkanĩra 4 ndakwĩra na Ngai ũrĩa tũraga muoyo ciama icio ciothe tondũ ona tũrutĩte mbia icio ona imwe ndendaga gwĩka maũndũ ma kanitha koguo nĩ ndageragia kwĩjikaza mũno nĩgetha ngacia ci hamwe ciothe ciama icio ciothe ndĩrarorire ndĩrona mbia iria nĩ tũkoretwo tũkĩaria nawe maũndũ maingĩ mũno especially maũndũ ma ndũmĩrĩri na he maũndũ rĩrĩa twaragia nawe ũhoro wa ndũmĩrĩri mũno cia ũtongoria wa bũrũri he mũndũ ũtarĩ wagweta harĩ ũtongoria-inĩ ũrĩa ũgagĩũka 2027 na mũndũ ũcio ndũrĩ wamũgweta ũkiuga atĩ wĩna ndũmĩrĩri yake no nĩ wagwetaga president na mũndũ ũcio ũtarĩ wagweta nĩ Raila hatirĩ handũ ũrĩ watũgwetera Raila kũringana na ndũmĩrĩri iria wanaheana na ũgĩcoka ngwĩciria rĩrĩa twĩrĩgaine Raila ndahurũkĩte Raila agĩcoka akĩhurũka na video iria wakĩarĩtie hau mbere ũkĩra mũndũ gwĩtwo president Raila nĩ akamweherera atakũmenya na njĩra ya kũmakania mũno video icio cikĩambĩrĩria gũ trend hihi tarĩngĩ he mũndũ ũrabatara understanding ya tarĩngĩ message ĩyo waheanaga na ihinda rĩu rĩa gũkinyanĩra rĩa Raila kwehera hihi kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa watũheaga rĩ na ũrĩa kũrekĩkire rĩ hihi we ũrona Ngai arenda gũtũhe direction ĩrĩkũ rĩu ya ũtongoria wa bũrũri ũyũ
Rĩu ũhoro wa Raila rĩ ndĩũgwetete mũno 2022 mũno na mwaga kũnjigua rĩ ngĩtigana naguo na ngĩmwĩra nĩ mũkaririkana tondũ nĩ ndaigaga mũndũ ũcio ti mũthure no ũyũ ũngĩ nake ti mũthure nĩ Ngai na ũngĩthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Sami Gĩtonga rĩ kũu nĩ ndarĩtie maũndũ ma Raila ta mĩeri 6 kana 7 kana mwaka ũmwe tondũ ndageretie kwaria mũno although rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ icio no cia gũtũrendi tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwona andũ matiakĩnyendete tondũ monaga ta ndĩrona Raila tarĩ we na andũ mendaga Ruto manjĩra tũtigithie mũcene ithuĩ tũrenda Ruto nake Ngai akaiga ndũkarĩra nona koguo nĩ ndarĩtie ũngĩbuata nyamũ cia kwa Gĩtonga rĩ na maũndũ maya harĩa marokire gwĩkĩkĩra rĩ iratwarana wega mũno koguo ũhoro ũyũ ndĩraririe rĩ na nĩkĩo igua rĩmwe nĩ njokeraga ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai akuhĩrĩirie gwĩka rĩ kana ũndũ ũrĩa Ngai araiga no kinya njĩke either wĩ mwega kana wĩ mũũru nĩ ũkoraga nĩ ndĩramĩcokera mũno koguo ndĩracokera ũhoro wa 2022 2022 arĩa manarora wa Sami Gĩtonga ũngĩrora nyamũ icio ũrĩa wothe njarĩtie na ũrĩa ndarĩirie na ũrĩa ndĩracokerire ũndũ ũyũ nĩ ũyũ nĩ ũmwe koguo ndũmĩrĩri yarĩ heana ona nĩ ũgũkora Sami Gĩtonga akĩnjũria kana Raila nĩ makarĩkia na Ruto ngamwĩra aca matikarĩkia nona hena maũndũ maingĩ mũno njarĩtie no ngĩheana ndũmĩrĩri rĩ ndirakĩheanaga niĩ no ngoreirie Raila kana mũndũ ũngĩ tondũ niĩ ndĩraheanaga na mfano tarĩ mũtĩ kwa mfano mũtĩ ndona mũtĩ ũhana ũguo na noguo ũkora gĩcokire gũthiĩ amũiria acio angĩ 7 makĩmunya na Mwathani ũgĩteithia tũtigakorwo Ngai aya hena angĩ 7 ni na atatũ maũthi Kenya rĩu andũ aitũ matitĩkagia andũ nĩ mahoe Ngai ona ithuĩ Mwathani ndũgatũmie tũme tũgĩe ho nĩũndũ wa tha ciaku andũ matiĩ gũthaka na Ngai augire amunya mũtĩ ũcio aumunya rĩ acoka amunye mĩtĩ ĩngĩ 7 na 3 nĩ amaiti Kenya koguo ũhoro ũcio ndigũtenderia nĩ mathiĩ mahoe ndĩraria ũhoro wa mũtĩ no nĩ kũrĩ mekũmunywo andũ mamaki kũrĩ andũ matarathi 2027 na angĩ 2027 ikiuga nĩ gũthira matiĩ korwo kwanja mũndũ wothe wĩitithĩtie thakame mũndũ wothe ũtunyĩte mũingĩ mũndũ wothe ũturĩtie we ndũgweterere wone aithe ndiakũrire andũ nĩ mekweherera mũthamaki mũno kahiga ithe ndaraicainire kũu maragũturendithia nĩkĩ ndaigire arĩa mekwaga kweherio kĩa hinya na arĩa mekwaga kwehera kĩa hinya nĩo mekweyeheria koguo maũndũ nĩ matatũ weherio kũrĩ makiririo na mbia kũrĩ makirĩtio na kũmakio no ihinda rĩa Ngai rĩakinya either Ngai kana gũkweheria na gĩkuũ kana gũkweheria gĩa thayũ kana gũkweheria na bara rĩu rĩ ĩyo ithe ndĩrakĩhingire kahiga ithe ndaigire ndekwenda gĩtĩ kĩu rĩu rĩ weterera nĩ andũ aingĩ mũno mekwehera niĩ kwanja ndĩroria Kimani Ichung'wa rĩ ũkarĩma Kimani Ichung'wa ndũkage nĩ mũrongerera ũrugarĩ nĩgetha ũrugarĩ ũtheri nĩgetha tuoneke wega ndĩrona mathaa macio nĩ marathi niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Kimani Ichung'wa rĩ aroka rĩ Kawanjikũ rĩ aroka rĩ nĩguo ndĩroria Sabina rĩ aroka rĩ nĩ ndĩmetereire mũndũ na reke ngwĩre no Kimani Ichung'wa nĩ ũhoro wa Kimani ũmakagia mũno no gĩthike Gĩkũyũ ĩno Kimani nĩ arutĩte wĩra ngwĩciria nĩwe namba 2 kuma hĩndĩ ndĩ Nyoro Ngai bara ithondeketwo yani ũgakora Gĩkũyũ yani ona ndũngĩmenya wega nĩ ndigagwo andũ aya nĩ hamoragĩra tondũ okorwo nĩ ha wĩra
mama tutekuhura Kimani kana kuga te kana atia ndonire ni riu ni thiete Gikuyu maita mana ndiathiete mbere mamundu ucio ni arutite wira gwiciria we arutaga wira gwake acoka gukautukomorithania na guku andu ake akamarutira wira nona kungiuga ni kuroro wira uria Kimani arutite mamundu ucio ro athuro riki kungiuga ni kuroro wira kwage kuroro maundu maria marakirumana ma siasa Kimani ni arutite wira ndibata kuga ndarutite although ithu Agikuyu ri ni tutuaga kinya tutiuyo kinya undu uria turame Kimani wa Icung'wa ma ni arutite wira ngai ona kuu kwao ri gwiciria Kimani angiuma mwena uyu aruge mwena uyu ngiri ndagikewe yo ri ona ndarabatara kuhoya kura ndarabatara kuhoya kura kivyo sasa tondu thina riri Kimani arutite wira thina ni riri ni kuria ri ni ku andu matarenda koguo ri Kimani no gwetereire tondu njui ugakorwo wi mwena witu gututeithia nigetha tuone giti na atongoria magitige kurwa muno mututie na maundu maingi no gutereta ngo no kwarangia gathoni wa mucopa geithike haria aya tukiri hau ha atongoria ri ni wagweta mundu gwitwo Mutahi Kahiga kuragituka ni onire video iyo ni ndamiona ri uria andu mararia ri ndianyitanirie rauga ni maratenderithia muno tondu riri kira ithuĩ twikaga ri no nyamu ndiatenderirio ndituĩte atenderirio ni kabira ingĩ ciatenderirio ni Agiku na magi translate no menye riu Agikuyu ri hindi ciothe tugwika undu wothe ri njaragia ndina mbara nawe waragia wina mbara nani nona koguo hau ugakora na shida mingi sana koguo niĩ ngiuga ndeto icio ndikwenda na ndikuga tondu mundu akiuga niĩ ndikenda igua Gavana Kahiga rĩngĩ arĩtie ũndũ ũkarakaria mũndũ na kau nĩ kara trend no mbere ĩyo rĩ Raila agĩkua rĩ matira trend statement ĩrĩa arutire ya gũcakaya Raila iyo matiraruta ona matingĩruta rĩrĩ rĩrĩa twekire mahoya kũrĩa Nyĩrĩ Maina Njenga agĩũka nĩ Gavana Kahiga watuhete tent na South turendirie kaũndũ kau niwe waheire na ndiarutire ona kĩ ĩni koguo turendirie maũndũ mothe moru na mega nigetha tukarũnga ũthĩ tũgũtutire na maũndũ maingĩ nĩwakĩona mũtungatĩri twamũruta mahoya-inĩ na taugaga no nginya tũkorwo tũkĩaria na mũtungatĩri nĩ atũtĩaga mũno ũrĩa othe twamwĩra tũrenda kwaria ona angĩkorwo eko nĩ agĩũkaga na tũgakorwo tũkĩaranĩria rĩu mũtungatĩri kũringana na maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ rĩ bũrũri tũrorete nakũ tũgĩthiaga ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria bũrũri no tũririe Gathoni wa Muco no taka twambire kũmũria tondũ mũkũnyitana gakinya niĩ ndirĩ ndeka atĩ tokorwo tũgĩka atĩ tũgĩcemania nokorwo twanakĩaria nokorwo ndakĩrĩũka no ndĩramwĩtĩte kĩhingũro no nĩ ngenaga tondũ Gathoni nĩ njamba no nĩegũbatara tũhe mwerekera mwega na hau ti ndũmĩrĩri tũhe mwerekera rĩu ũmũthĩ ugaga ũũ rũciũ akauga ũũ ũrĩa anjĩrĩte atĩ we njĩkaga gũka mwena waku tondũ we ũkoragwo mwena wa thirikari rĩrĩa okire mwena ũyũ ũngĩ rĩ akĩregire gũka nĩkĩ we ũkoragwo mwena ũrĩa agĩũka mwena ũyũ ũngĩ rĩ ndake akiugire ũyũ akoragwo mwena witũ niĩ ndikorwo mwena wa thirikari kana wa mũndũ wothe ta rĩu ona ndingĩũka haha atĩ hũre Gathoni wa Mucoka no nĩo mena mwerekera nĩyo ti ndũmĩrĩri matũteithie no ũcio ũngĩ etagwo ũrĩkũ mama kaunti etagwo atĩa Mũratha matũteithie na andũ arĩa angĩ na Sabina Kimani Icung'wa na Ndindi Nyoro na acio angĩ a Methũ na andũ aya nĩ amwe makorwo marĩ amwe aya wona magĩtũkiithia ũguo othe magĩtwĩraga 1 term na 2 term andũ aya no macemanagia ũtukũ makanyua na makarĩa
magoro me kindu giki ithuĩ nĩ ithuĩ tũmenanaga na gũkũ tũkũ kĩndũ hatarĩ ithuĩ reke tũbuate ũhoro wa Ngai na rĩu wiki ĩno ĩngĩ ndĩrenda nyambe hunjie kĩhunjio kĩmwe biũ nyambe hunjie biũ nyambe ndathime andũ aya bũrũri wa Kenya tondũ ndĩraigua hena mahoya ndĩrenda kwamba kũhoera andũ aya mĩtandao-inĩ mũndũ akinyĩrwo nĩ kĩrathimo ekũrĩa arĩ koguo ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ ũmũthĩ ona tũtinaheana ndũmĩrĩri nene ona ndikwenda tũtukanie ũhoro ũcio na kiugo no nĩ kwenda mũthenya wa Monday kana Tuesday nginya twĩke so rĩu tũthiĩ he kaũndũ ndĩrenda tũthiĩ ũguo kega ona ndĩrenda Ngai ndũmĩrĩri ici nĩ cingĩhire mũno Mwathani onokorwo wanjĩrire we nĩwe ũkanjĩra nĩ ũguo Mwathani nĩ rĩmwe cingĩhaga wakora ũyũ nĩ aramũkĩra ũyũ nĩ araigua ũyũ araria ũru ona kũhingĩte no araria ũru oya ndĩrĩonete ekĩrĩte video ya mũtĩ gũtemwo aranjũria atĩrĩrĩ Raila gũkua wagunĩka nakĩ karĩwe wamũragire nĩguo na nĩ mũgĩkũyũ ndĩrona nĩ mũthuri mũkĩgu niĩ ndĩ handũ ndĩragwetete Raila ndĩraragia ũhoro wa mũtĩ no tondũ nĩ athũire ũhoro wa Ngai na agatũũra ũtungata ta ũyũ tondũ nĩ njũĩ nĩ awonete no tondũ ndangĩkinya rĩu level ta ĩno nĩkĩo araigua ũiru atĩ Raila wagunĩka nakĩ na niĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ we Kĩbakĩ akwa wagunĩkire nakĩ na he ũndũ ũmwe andũ mariganagĩrwo rĩrĩa Ngai araratha kana rĩrĩa Ngai atanyĩte gwĩka maũndũ either maũndũ macio marahutia andũ twendete wendo witũ kũrĩ andũ acio ndũkagiria Ngai eke wendi wake koguo nĩ tũĩ maũndũ mangĩ Ngai abangĩte tarĩu niĩ reke ngwĩre nona niĩ wendo ũrĩa ndĩrete Raila naguo nĩ mũnene mũno na niĩ ndamenyaga Raila nĩ agatuĩka ũteithio na nĩ atuĩkire ũteithio na tũkĩingĩra ũthamaki-inĩ na hĩndĩ ĩyo menye no ndaneanaga ũnabii kinya ũhoro wa kũnyitana kwa Raila na Uhuru ũmenye ndarĩtie rĩrĩa Ruto na Uhuru marĩ gĩkĩ matangĩendire kuona Raila ngiuga aya no makanyitana ngira Ruto Uhuru no makanyitana na Raila ũngĩrora nyamũ video icio gwa Sami Gĩtongo no ngĩmaka mũno mũrigo mũndũ ũyũ kaĩ he mũndũ ũmwe ũheaga ndeto no rĩu rĩ andũ rĩ waheana ndũmĩrĩri monaga tarĩ kĩrĩa nĩ tarĩ maũndũ nĩ ta ũrakenerera nĩ ta tũheagwo ndũmĩrĩri tũhoe ona niĩ hoyaga mũno niĩ kwanja ndĩkũheo ndũmĩrĩri ũndũ hoyaga mũno rĩu ona atongoria mauti Kenya tondũ nĩ njũĩ matingĩhũra thimũ ona maiguĩte ũguo nĩ ndĩramahoera tondũ ona ũcio ũthũire rĩ angĩkua rĩ ũkũgunĩka nakĩ angĩrwara ũkũgunĩka nakĩ niĩ ndaheo ndũmĩrĩri nĩgetha tũhoe no ĩno ya mũtĩ nĩ ndĩraugĩte Ngai arauga ona kwahoyo mũtĩ no ekũmunya koguo andũ matige maũndũ maingĩ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega tondũ gwagĩtuka namba ya thimũ nĩ 0723006332 0723006332 tũkoragwo gũkũ bypass Wednesday tukorwo na huduma 111 Friday otaguo Thursday kuma thaa 9 tugakorwo na fellowship Sunday tugatũngana gũkũ ithuothe Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega amen tũgagĩcokia ngatho nĩ wewe werorera tabarĩra ĩno nginya hau yakinya tũgakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera na ndũrĩ wa subscribe tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩupload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera nĩ wega kũmenyithia tuma na Gĩkũyũ Flavour Media tuma na Castro Media tuma na Murori TV tuma na Jane TV tuma na nginya kũrĩa kwa Reverend Maina Wow TC YouTube na gũkũ gwĩtwo Kiambu News inyuothe mũgomo tũfollow nginya kũrĩa mwena wa Facebook nginya TikTok kũu guothe nĩtũkoragwo kuo nĩgetha tũkĩrehe tabarĩra ta ici ũgakorwo wa mbere na kũrorera niĩ Getũ Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye tunawapenda sana